Kinyanĩirio kana rũgamĩrĩrwo nĩ andũ megwĩtwo ti Atlas Mabati na arĩa makoragwo kũrĩ mwena wa Ruiru na makĩria handũ hoĩkaine ta kana barabara-inĩ ya Kamiti Road thutha wa kĩnyĩro kĩa maguta kĩa Rubis Petrol Station. Nĩ andũ arĩa makwendagĩria mabati ma mĩthemba yothe na makĩria mabati ma kuma curved tile, mabati ma versatile, mabati ma Roman tiles, mabati ma box profile. Na ũngĩenda kwaranĩria nao no mahũrĩre thimũ kuoya namba 0743444419 0743444418 nĩ megũkorwo magĩgũkinyĩria mabati handũ hothe harĩa ũragĩkorwo ũkĩmabatara na kĩrĩa tũkiuga nĩ maheaga andũ service delivery kana free delivery. Wagĩkorwo ũkĩaranĩria nao nĩ megũkorwo magĩgũtuga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũingĩre nderetinĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ndikwaria rĩngĩ na arĩho atakĩrĩ nganjĩrĩ ho ndikĩrĩ wiki gũkũ studio. Ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya na koguo na gĩtĩo kĩnene. Karibuni sana ageni akwa gũka Mũthingi TV. Nĩ tukiuga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema nĩ mwakĩrĩkia gũkinya kũmũhe kamweke gaka mũkĩrore kamera ĩrĩa mũgeithie mwĩroreri witũ tũrakĩambĩrĩria tũkwambia na mũndũ gwĩtwo ti John rũcinĩ rũrũ tũgĩta na ingĩra nderetinĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu. Thank you muno Kariuki wa andũ ati nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa show ĩno gũkũ Mũthingi TV. Good. Anyambe ndĩmũcokerie ngatho ta Mũthingi TV mararuta wĩra mwega mũno tondũ nĩ mũrakĩmenyithia mũikari wa kĩrĩma ũrĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ na mũgagĩtũtara ũrĩa tũgĩbatiĩ gũikara. Njuge rĩtwa rĩakwa nĩ John Kamau, niĩ mũtongoria wa youth gĩbũrũri thĩinĩ wa kĩama kĩa na Kenya kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũtumia ti Martha Wangari Karua. Tũkĩrĩ haha nĩgetha tũgĩcire. Haya. Ogo ya urugamĩrĩire mũndũ gwĩtwo Martha Wangari wa njĩkĩrĩte iratũ ciake na ciakwa. Yes, na arĩa makĩrĩ a kĩama. Asante. Thank you. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Esther rũcinĩ rũrũ. Thank you mũno. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno Kariuki. Yes. Reke nyambe njokie ngatho. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gĩikaro gĩkĩ. Good. Gũkũ Mũthingi TV. Na ngeithie mwĩroreri. Ndĩtambulishe njuge njĩtagwo Wangeci wa Kariuki. Yes. Na Esther nĩ rĩakwa. Esther no rĩaku. Na niĩ ndĩ mũtongoria wa atumia bũrũri-inĩ ũyũ. Na he kĩama ndongoragia gĩtagwo Amka Mama Vision Association. Correct. Na nĩ tũgĩkenete rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Good. Na nĩ tũkenaga nĩ TV ĩno. Thank you. Nĩ tondũ wa kũmemerekia maũndũ na njĩra yaraganĩte wega. Yes. Atĩ amaitũ na andũ arĩa othe marĩ kũrĩa macinani nĩ mahotaga kũnyita na kwerewa bũrũri ũrĩa wũikarĩte kũgerera shows cianyu. Asante. Thank you mũno. Nĩ mweka wega na nĩ ngũkũrutĩra ngobia nĩ amu gwĩciria gũcia nĩ mwaka ũyũ we nĩwe mũtumia wa mbere niĩ ndarĩha. Wow. Koguo nĩ kaũndũ kaya. I don't take it for granted. Asanteni sana. Ndenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũcemanio wa mũthenya wa Friday tondũ ndaramenya mũkĩrĩ harĩa gatagatĩ kaharĩa ũhoro ũyũ ũrarugĩrwo. Limuru 3 mũtumia wĩ harĩa mũciĩ, mũthuri wĩ harĩa mũciĩ, wĩ harĩa hena arĩa maramĩigua kuma kũrĩa tũngĩkiuga nĩ mũtambũrũko wa Nyandarua nginya kũrĩa irĩma-inĩ cia Tumutumu harĩa tũngĩkiuga nĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tũkwambia o rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo ti Esther. Limuru 3 nĩ kuga atĩa? Nĩkĩ tũroreria ũhoro wĩgiĩ Limuru 3? Limuru 3 na nĩkĩo hiũhĩtie ndaĩ kũndũ guothe bũrũri mũgima nĩ Limuru. Rĩtwa Limuru rĩanagwetwo handũ nĩ rĩũkĩragia maũndũ thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ tondũ kũrĩ maũndũ manene manario, kũrĩ maũndũ manene manahĩtũkio kũndũ gwĩtagwo Limuru. Correct. Nĩ kwarĩ Limuru 1 1966. 1966. Yes, that is when Limuru 1 happened. Nĩ kwarĩ Limuru 2 yarĩ I think 2013 thereabout. Na nĩ hĩndĩ gũgũkorwo na Limuru 3. Na niĩ njuge I'm privileged to be the organizing committee. Yes. Na pia gũkorwo nĩ ndĩra participate. Tondũ gũkorwo ũguo tũrauga it is a historical event ya andũ a kĩrĩma. Nĩ kuga nĩ maũndũ o ũrĩa thaa ici tũraria tũkari ũhoro wa 1966. Ũhoro wa Limuru 3 nĩ ũkario. Na niĩ no njuge atĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marathiĩ na kũu nja matarĩ mauma. Atĩ yathiĩ gũtua mũndũ kũnyita mbaru mũndũ kana gũthiĩ kũnyita mbaru kĩama. Aca, Limuru 3 agenda yayo nĩ Mount Kenya na mũikarĩre waguo na affairs ya andũ a Mount Kenya. Koguo tu. Haya. Mũndũ gwĩtwo John no uga nĩ ũrũgamĩrĩire mũndũ kana no ũrũgamĩrĩire andũ arĩa tũngiuga mbeũ njĩthĩ na kĩama kĩa NARC Kenya. Martha Wangari wa Karua
ni umwe wa andu aria tungikiuga ni mutongoria njamba na andu aria mararugamirira mucemanio wa Limuru 3 mugambo wa Martha Wangari wa Karua rucini ruru no wokuwite Limuru 3 ni kuga atia otoguo Esther ni agitariria wega na twinake thiini wa organizers correct twi thiini wa organizing committee ria ragibanga na riu ndi thiini wa organizing committee iyo rugamirire riu youth yothe kirugamirire ona Kenya to thura yakwa haria ni ya mbeu njithi handu ya ruma thiini wa Kirima na njuge Limuru 3 rita riri ni tofauti muno na Limuru 1 na 2 iria gikoretwo iria Esther agikorwo akiweta tondu Limuru kiungano giki ri gitanitwo ni undu wa maria turakigerera ta ruriri ni thina wa ruriri utumite Limuru 3 ikorwo igibangwo muthenya wa Friday kuria Limuru na mugaro no ria micemanio iyo igikoretwe hana ya Limuru 1 na 2 mucemanio ni wa kwaririria issues cia Kirima ti kwaririria mutongoria asha ni kwaririria urumwe wa Mugikuyu kana urumwe wa mundu wa Kirima ni tondu bwana Kariuki ni uwi to tukire thiini wa bururi uyu utire hindi ingi thiini wa bururi wa Mugikuyu tukitwagayukanio turia turagayukanirio ni githurano kia mwaka wa 2022 na gutire kuoneka ringi Mugikuyu agayukanite na njira teyo gwakora nginya rumena ni rwatonyire thiini wa ngoro cia andu kora nginya muciari na mwana matingieria uteti tondu matiraiguana ni wokire ukigayukania Mugikuyu na njira nene koguo Limuru 3 muoroto wa mbere ni gucokaniriria nyumba twarie turi hamwe haya abohorere ho mundu gwitwo John thank you tucoke haye mundu gwitwo Esther 2022 undu uria wonekanire Kirima nduri wonekana ni kugire na njatukano nene na ni kugire na maundu maingi maria macungiriirie andu magie nginya marie atongoria tumaranirie na miri tari miega nginya umuthi uyu andu angi no makoragwo na marorongoro-ini ciao ni undu woteti tucoke thutha hanini tumenyeru haria turambia tungigakinya haha ni wega tucokie mwirori bitu thutha hanini na mundu riragwo ona kamukwa ni cokagie thutha umenye haria urambia 2022 ni turi na muthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni arugamire agitwira atiriri ndirenda murumirire njira ino tuthiu no ukigia na andu macokire kwahukana kwahuka guku kuringana nawe na makeria uri ukoretwo gitongoria atumia na atumia ni makome very vital ithurano-ini ciothe tondu namba nene andu aria mathuranaga ni atumia no aritie na atumia wina gikundi gia kugia atumia na aria utongoragia makwiraga atia kumanagia ithurano ici cia 2022 ciatige damage hana atia Kirima-ini damage iria atigirwo ni githurano gia 2022 igutiki miaka mingi kuripia no twambiririe uguo twambiririe tha ici ri ni tugukinya ho andu aitu ni andu makoragwo na utheri na mari kwenda undu matiri thina ni marumagirira mundu na 2022 oguo wauga ni kwari na ni gwakiri na uria wakiri muthamaki wa bururi na niwe wakiri wakinyitite muthingi na no wa ukinyitite muthingi twaria uhoro wa culture Gikuyu uhoro wa kuga ni gwokire andu angi na makigia mugambo na magikua ruriri makirutwara kundu fulani uhoro ucio muthamaki ucio ni aretie na maundu macio ni muturona muthenya wa umuthi o maria muthamaki ucio augaga ri Uhuru wa Kenyatta tumwite na ritwa maundu macio nimo matukorete na atwira atiriri andu aya ri nie ni ndimoi othe maya gukaya kunyitana na ithuĩ tũrigie tũrĩ ithuĩ na ithuĩ tũrigie tũrĩ ithuĩ tũrĩ ithuĩ na nĩ nguga haha tondũ nĩ ndiraigua ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩa 41 nĩ rĩa 41 nĩ 42 against 1 na hau niho tũrĩ na mwarora ona mbunge cirĩ kuo ambunge aitũ ona mangĩenda atĩa 1 tiga gũtuĩka nĩ maikirio mĩhuko ona mangĩenda kũhĩtũkia ũndũ gũtirĩ ũndũ mahotaga gwĩka tondũ their numbers cirĩ thĩ na mamenyeka agenda ĩrĩa maratindĩka nĩ ya Kirima kana ya gũka gũteithia Kirima matirĩ mũndũ ũngĩ maimbĩrĩria kũmanyita mbaru nĩgetha kuoneke ũteithio Kirima. Number 2 uhoro wa gũkorwo andũ aitũ nĩ magayũkanirio
kweragwo itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe ona kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ God commands blessings where there is unity. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũrabatara thaa ici kwamba gwetha ta kĩrima nĩ unity, na maũndũ mothe mambagĩrĩria na kwamba gwĩtĩkĩra. Ũguo tũrauga atĩ nĩtwĩtĩkĩrĩte, nĩtwagayũkanirio, nĩtwĩtĩkĩrĩte, ciana citũ nĩciarumire atongoria, nĩciarumire athamaki, nĩtwahũrithanirio. Twambe twĩke maũndũ macio mothe na thutha nĩgetha tũhote rĩu gũikara thĩ twaranĩrie tũranie atĩrĩrĩ. Rĩu tondũ kũrarĩ na finance bill ya 2023 2024 rĩu nĩgũkĩte ĩngĩ 2024 2025 ĩrĩ na mathĩna onayo yũkĩte ĩkuĩte. Harĩa kabere rĩ tũtiahotire kwaria tondũ nĩtwanyarangarũkanĩte. Ĩno rĩ nĩtũkũhota kwaria tũiguo nĩgetha andũ aitũ matige gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Thank you, mundu gwitwo Esther. Na nituguka hau here maundu matatu very crucial wa gweta na makiria uhoro wigi kindu gitagwo finance bill na bunge itu ya gĩbũrũri our 13th parliament. No mbere ndaya mundu gwitwo John Walker nĩ ndakunengera ngathĩti ya The Standard. Uhoro uri mtu wari ngathĩti niyo kinde mutarĩria hanini. Hari na gatawa kinde tihũthĩre rĩtwa rĩu. Hari na gatawa mundu gwitwo deputy president then former president president Daishi William Samoei Ruto aheire our former president. Na ti dawa ya kunywa. Ni dawa ĩrĩa tũngiuga atĩ ni dawa ya maũndũ marĩa amugereirie. Labor Day ya mwaka wa 2022. Uhuru Kenyatta nĩ arũgamire akiuga atĩrĩrĩ atongoria handũ ha kwĩmathĩra ngumo ya ũtetiri rutai wĩra. Labor Day ya mwaka wa 2024. Mũndũ gwĩtwo William Ruto arũgamire ruga atĩrĩrĩ atongoria tigai kwĩmathĩra ngumo ya ũteti. Ciugo ici hena mũndũ ũrĩa ironekana cierekeirio. Tũroria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo John. Yes. Nĩ hakinya rĩu ta hau na nĩtwambie kũigua maũndũ ta macio. Kwaria ma ngathĩti ĩno nĩ yatarĩria ciugo ici no ikorwo irerekerio kũrĩ mũndũ gwĩtwo our deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua wa 2022 2021 2022 tuwe Rigathĩ wa Gachagua 2024. Nĩkĩ gĩcenjĩte? Njuge gũgĩkũyũ nĩ auga karĩa ũgeragia mũndũ no ko kagererio. Koguo kĩrĩa tũrona no nginya mũthenya ũngĩ akinyire tondũ mũndũ ũgwĩtwo President Ruto mwaka wa na 2022 ambĩrĩirie tene kuma 2018 rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga manyitanire na former president na magĩũka na nyamũ ĩgwĩtwo BBI. Correct. Hau niho mbura yambĩrĩirie kura. Ukora mũndũ ũgwĩtwo deputy president kahinda kau arĩwe president wa ihinda rĩrĩ bwana Ruto agĩkĩoya mwerekero ũngĩ na agĩtofautia na mũno na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. In fact orotaga thirikari ĩrĩa arĩaga na ikinya ndũe nginya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta akĩmwĩra angĩkorwo thirikari ĩno ndĩragĩgũkenia rĩ ndũkĩinũke tũhe mũndũ ũngĩ wĩra tũngĩruta nake tondũ atũraga igũrũ wa ngari ahũraga mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ populist. Populist nĩ kuuga nĩ mũndũ campaign ciake ekaga akĩra andũ kĩrĩa marenda kũigua no ti maũndũ mangĩhota gwĩkĩkĩka practically. Ũguo nĩguo erĩire andũ aingĩ thĩinĩ mwaka-inĩ wa 2022 campaign-inĩ ciake nĩgetha oke gũthurwo. Auga manifesto yake nĩ ya bottom up na agĩkĩrĩra andũ maũndũ manene mũno na nginya mahoya marĩa marĩ kuo rĩrĩa akĩanĩrĩirwo marĩ maingĩ mũno tondũ rĩu nĩ kuonekaga mũndũ wa harĩa thĩ rũciũ agĩũkĩra agakorwo mũndũ mũtongu mũno. No rĩu bũrũri kana mũndũ ũrĩa wagĩikirie kura rĩndĩ aramenya atĩrĩrĩ he tofauti ya kwĩrĩrwo na kũneo. Ũndũ macio merĩ matithianagia. Na njuge Rigathĩ wa Gachagua rĩ ũguo ũraigua mũndũ gwĩtwo Ruto akiuga na nĩ wagweta kana ngathĩti nĩ yagweta thĩinĩ wa thigũkũ ĩno ĩrarĩ kuo ya aruti a wĩra akiuga rĩu nĩ tũtige siasa twambe turute wĩra he wĩra twaheirwo nĩ mũingĩ turutĩre mũingĩ. Nake Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa kiumia rĩ nĩ aigwĩkire akiuga atĩ he maũndũ na akĩhũthĩra ciugo cina hinya mũno mũndũ ũgwĩtwo Kariũki akiuga niĩ Rigathĩ wa Gachagua ndĩ mũnini wa president wa bũrũri wa Kenya oro one man one vote one shilling no nginya ngũbuatĩrĩra no torĩa andũ a Western marehereirio mathirĩ maigwa noguo tũrenda mathirĩ ma kahũa na maũndũ maitũ meherio.
iyo ti miario ya Ruto kana ti miario Ruto agikorwo akienda kuigua no riu Gachagua ni arorete akona atiriri ha turorete no nginya acenjie miaririe yake agikorwo no muhaka matwarane na mundu wa Gikuyu-ini tondu ti akigu na especially andu a Gikuyu ni andu oge muno ona anake anini ni andu very bright ni andu mahota kurora gabere na makona riria marateithika na riria marakugio wara rogamira hau ne tugukuhurigie one man one vote one shilling kecho ke mundu gwito Esther do we have a 13th parliament tuna bunge 13 gitumikia ni kuri ugo ne kimwe tori no tugweteroheri kindo gigwitwo finance bill na no tukwari uhoro wayo tondu watwira finance bill ya mwaka muhituku 2022 2023 ni ahituki 2023 2024 ni ahitukire turari 2024 2025 magoti no kuongererwo abunge ni tumaheire wira mawira matatu oversight legislation and representation tuherie maya mere tutigona representation mathie kuria bungere mathie kwaria woni wa Wanjiku no riu ri bunge itu ya gibururi maundu marathie oria marathie omeroreire do you have a 13th parliament kuringana nawe ho tondu mishara ni mararia mbeca cia igoti no marekira muko na no maraenjoy na maisha but in terms cia maumire uruti wa wira ri hatire tondu ona mwe ona kirima mari on record kuga ateta riu bill yo yarehire thina muno na andu makigeria kumariria makimera rorai handu haha riu uhoro muico wa uhoro mahitukitie nirio mokire kuhinguka maitho mokage kwira andu atiriri ati nyamu yo ihano bibilia kuneneha ona tutinge mundu ndangihota guthoma indo iria cio thiri ucio ni mubunge wa ugugu na mubunge ucio okire agithiururuka heo kura aka legislate aga ku represent tondu hau niho mundu afataraga muno mubunge wake ati ndi tondu niguo kaigoti na niri kuhinyiririe na we tondu ni unjui ni uyu hoti wa kwari haha uge atiriri haha kire Wanjiku ndaraho koguo andu aya mari bunge no itu especially andu aya kirima I would want to appeal to them kumathaitha mahinda maya turatura kwari andu mari okuo na ni mahitukire na history ne kama jaji ati ihinda riri mariho maundu maria mareka mundu arerorwo we mwene kana ararora andu aria mamuthurite makamutwara hau tondu mwikire wa maundu miario iria mararia na uria andu akirima mahinyiririo ni kuga atiriri ndi maninirwo migambo kuria bunge matiaragia na ona amwe mationekaga ku mijadala kiria miswada iria na bata muno imwe kiariririo ona matikoragwo ku tondu ona titamamenyaga gitumi kiria giatumire mathuru ni rugamirire atumia na ni tuguka ni gutira horo igi gikundi giatumia kiria tongoragia na tukiambiriria ni ngurire all of the centers ya ithurano cikoragwo iria atumia ni play a very big role no aritie nao ground atumia marauga ati kurigana nawe tito ithurano in the society na in life atimia mako mari majority stakeholders maundu-ini mothe tariu no ngicoka micii mwana arwara ni wa mutumia muthuri arwara ni wa mutumia kwaga ni wa mutumia aciari makura maroragwo ni atimia mutimia nduri handu ngimweheria na no turacokia ngatho ni makinya maria makinyukitio ati atimia riu ni maraheo nafasi metha-ini iria decisions iramekirwo na maundu marariririo na nikio ona ta riu kurabangwo maundu maya mari muru nie ndetirwo tondu mutongoria wa gikundi gia atimia nigetha njuge atiriri atumia ground marauga atia na no ngwire atiriri thirikari ino iri kuo uguo wauga ni maheirwo kura nyingi biu ni atimia ni maheirwo kura nyingi ni atimia na no atimia ni mabrudoza gakera nginya muthuri guku gwa koti uguo guikara ni guguthuka ciana taguo koguo kura nyingi influence yari atimia na atimia mari na goodwill na atimia mangikwenda ni magukuhitukia na gikuyu no gio keugire engigira obu ni atimia ndihonaga atimia metirwo mama boga na ni matondu na acio ni o mara drive economy ino ya Kenya atimia ne hinyiririe muno na ungirora anything maundu mothe nginya karia kanini karahanika bururi uyu tari ugo badagitari magomete ri ni amena ciana ndwaru nyumba na atimia na athuri ni atimia wakorwo ni basari ri tondu gwitu ndukinyaga ya guthomithia ciana ri andu aria maturaga ciibarua ri ni atimia
tugumeirwo ni thina wa njohi gitaru kia Mount Kenya ati ciana ciatigwo itigagwo cia mutumia muthuri inukare muri unu wao ni wanyina na muka correct kuguo ri atimia nio mabeaga kiria wako ntwathi my universities ri gutire na help ri ciana ciatuika frustrated icokagwo mucii yes kwe mutumia athiururukoragio uri nyina nake no kuguo ri atimia maundu yani all round ni mahinyiririkite especially hindari ni mwerirwo kindu gitagwo to that gender role na makiria kindu gigwitwo ikinyanire kindu gigwitwo to that gender role even in parliament na ni no ni tucokete tukaigwa mundu gwitwo president William Ruto akiuga ati ari na itanya na maybe moving forward ne kwe mundu ta mutumia tuke deputy president ogoro ucio wonaga ati is the president really ni more appreciate uria kwagirire dikwenda kumuquote as an individual njuge ni society ria tuli good they appreciate ka capability ya atimia na maundu maingi ni maragio kwario but watu akurora goodwill hatiri yes tondu riri kiuria kiria kiri kuone ati ithu ni ithu ahuri ingia kura no ithu tutonaga kura nyingi no ungikarora uhoro wa ithurano cia Kenya itiko iri fair in terms of resources in terms of empowerment na kiria no horo wa gukorwo ati atumia yes culturally makora mari laid back mari tando mari haha thutha ri matikoragwo na kiria na hinya kana icoka iria arume mathiaga nacio ithurano-ini koguo goodwill ya mberiria atiriri empowerment atimia ni matuke empowered wakorwo niguo kahinde ya nominations nigetha andu mathie kurugama ri leke gukorwo na platforms ikuhota ku elevate atimia makorwo kana ima empower ina njira iria gutuma makorwo na same level gu compete na arume tondu atimia ni capable atimia nioge atimia mari gutire maundu mara marekwo ni athuri na utongoria ri atumia mari na utongoria ucio na utongoria wa atimia wana rora ona kuria kuri na utongoria wa atumia kwina uigiririki kukira kuria kuratongorio ni arume haya horero hau ni tugucokereria uhoro wigi kindu gigwitwo finance bill ino njuru kindu kihae mundu gwitwo John Zekra tukiuga ni turacokia mukwana thutha ringi hanini tugioka niguo na mwiroreri anyitithanie maundu maya mothe no he handu gwetire na ndenda ru ututeithie ku understand agenda ya tariki 17 ni iriku what is the main agenda of Film 3 he mundu rugaga agenda turaina ke haka ugoro wa kindu gigwitwo one man one vote one shilling urimu wa kahua iria na mashani makadamia maundu ta mashi agenda ya mushamanio wa Friday iriku The main agenda ya mushemanio wa Limuru 3 on Friday ni kunyitithania kirima. That is the main agenda, gucokaniria andu othe a kirima. Ginya aria me UDA. Yes. To mushemanio wa Azimio. No igwete ginya amwe itu tukiuga ati mushemanio uyu gutiri mundu waragia ruthiomi ruru utari mwite. Yes. Na tutiratumira mundu marua ati twagikwira ukengania. Twitite ruriri. Yes. Na tukauga mundu wi hau muci ona wi wa UD na ni urenda guka na njokeria andu othe ngatho tondu andu aingi muno ginya aria makiri UD ginya aria thure maratu reach out makiuga no nyende guka mucemanio ucio tondu ni marona he bata wa nyumba ecemanie nigetha yarie maundu mayo i hamwe undu ucio ungi wa keri ni kurora of course mwanyitia riu mwamba mwako mwe na unit 3 riu no muhote riu kwariria maundu macio mage mothe turariria including one man one vote one shilling ni kihoto kia mundu wa Mount Kenya iyo ni agenda yake ri turenda gukarora muthenya ucio turori atiriri turambiriria na unity to mutare na unity ri otoguo Esther itaritari ndundire hura na njugume mwe na gutiri undu mungihota gutwara kana gutwarithia na mbere muriaga yukanu koguo ni twambe tunyitane tuge atiriri turiaga yukanu uyu niguo thina witu twambe tucokane twacokana tuge atiriri riu ri thina witu ni uriku tuge Mount Kenya ta block area nene muno thiini wa hori wa kurari ni ona kihoto kiayo uria gibati na hau tuoka riu hau ni tukaririo horo one man one vote one shilling ni tuonaga kigai gitu ta andu a Mount Kenya kuringana na uria tubati na kuringana na uria turutaga magoti tondu magoti maria maingi mauma gitaru-ini kia
Mount Kenya na turarora muthenya unge tukona economy ya Mount Kenya ni nene gukira mabũrũri hakuhĩ 13 Mount Kenya as a region economy yayo ni nene gukira mabũrũri 13 thĩinĩ wa Africa na turigĩuka tutenderie ndeto icio turore atiriri aikorwo economy itu igana ũguo ri kiria hihi gitukinyagira ri ni gituigana that's number 2 the number 3 ni kurora atiriri future ya Mount Kenya going forward ni iriku turore atiriri twina ciama tariu na mucemanio na nĩngwenda kwĩra muthikĩrĩria witũ kana mwĩtwĩroreri mucemanio ti wa Martha Wangari wa Karua mena Kioni aca mucemanio utafanĩtio ni atongoria a ciama kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na nĩ ciama makĩria ma 31 iria ciĩ hau 31 parties political parties nĩ cirahusika gũbanga mucemanio wa Limuru 3 koguo rĩ nĩ kũrora atĩrĩ ciama ici ciothe 31 rĩ tũngĩthio mũndũ ũguo rĩ hihi no tũkĩage gwa achieve so much tũrorekana no tũkona na umbrella party ya Kĩrĩma ĩrĩa tũngĩhũthĩra ku negotiate maũndũ maitũ togwati ũrĩa mũnene wĩho thaa ici nginya arĩa me thirikari-inĩ aria magithurirwo na UDA kiu ti kiama kiao na nikio marastruggle thaa ici tondu kiama kiu ri mwene ni William Samoei Ruto na kindu gitigakuhenia ati anga ni kiama gia gibũrũri kiama kiu ni kia William Samoei Ruto niwe party leader nona koguo ri thaa ici agacagua ri me kona-inĩ ĩmwe ĩraura muno nĩ kurĩrwo marorĩrwo kona-inĩ ĩrĩa tondu matiathire mena kagui kao kuhita na aria mathire mena tũgui ta Moses Kuria ni merĩtwo manine tũgui tũu nigetha matonye kiama-inĩ kia UDA na umenye wanina kiama ni waninwo mugambo koguo ngĩrĩkĩrĩria njuge atirĩrĩ ithuĩ no kũrora ciama icio 31 na iria ingĩ ciothe igũka rĩ kana no tũke na an umbrella party ya Kĩrĩma ĩrĩa tũngĩhũthĩra going forward ku negotiate maũndũ ma Kĩrĩma 2022 igiuka guthirira rwimbo rũu nĩ rwacenjia tondu wa rĩrĩ harĩ na video ĩmwe ya mũndũ gwĩtwo deputy president right now ĩndĩ ngwĩciria kĩrĩ mũmbunge nĩ akiugire wega atirĩrĩ maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ nĩ maingĩ mũno na koguo o matirĩ na agenda cia BBI na in fact ngwĩciria yetagwo rege na BBI tũgĩcokereria hau thutha hanini na maũndũ maingĩ mũno makĩario nĩ twarĩ na maũndũ ma proposed in the BBI report gĩtĩ kĩa official opposition leader gĩtĩ kĩa prime cabinet secretary ũhoro wĩgiĩ IEBC na mũndũ gwĩtwo one man one vote one shilling that was way back Raila agĩũka agĩtabania mĩrũrũngano mĩnene mũno yarĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũkĩrĩkana atĩ no mũhaka maikare thĩ mari ona gũtuĩka nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ ithuĩ tũtirĩ mathaa ma gũikara na mũndũ ũrĩ gũgĩũka gũkĩthondekwo kĩndũ gĩtagwo NADCO report igikirwo kindu gigwitwo gitikia official position leader igikirwo giturwo kia mundu gwitwo ti the prime cabinet secretary na igikirwo uhoro wigi IEBC na kumurika uhoro wigi ithurano na mihaka guku bũrũri-inĩ no tukiaga gwikira one man one vote one shilling gitumi niki atiriri NADCO ria na ri gutire kindu ta NADCO NADCO ni tuge niki ni turia henageria mwana na thuiti ukamunengera na ithu ta kiama njuge ta kiama kire wa kiama kia Kenya report iyo yarikia kurekererio ni twarutire murugamo wa kiama na tukiuga ithu tira etikirania na nyamu iyo tutugithie merurugano ri kindu kia mbere twatwaritwo ni cost of living iria yaregire kwariririo thiini wa NADCO report koguo from the word go ithu NADCO report ti document ungiuga ati no twikire mwihoko witu hariro na njoke ngwire gutiari na goodwill thiini wa NADCO report tondu kuma yaneanwo ri uri wa migwa ringi wamionire o hĩndĩ ĩrĩa yaneanirwo maũndũ maya mothe ũrauga meho thĩinĩ wa NADCO report ri gũtirĩ matirahe kipaumbele kana matirarorwo mema tarĩ ũndũ agent thĩinĩ wa bũrũri na nĩkĩo ũrona nginya hena mũndũ ũratwarĩte cira ũhoro wa IEBC atwarire cira arauga atirĩrĩ NADCO report ri ti document ĩbatie kũrũgamia gũthura commissioners a IEBC tondu ti ũhoro wĩ thĩinĩ wa gatiba rĩu ũhoro wa BBI ũrĩa wokaga ri na noyo macoketie na Ruto riu aragicokia BBI na njĩra ya kwĩhithĩrĩra tondu nginya gĩtĩ kĩrĩa wauga kĩarĩ ho gĩkĩ kĩa prime cabinet secretary ri gĩtirĩ ho thĩinĩ wa gatiba gĩtirĩ ho it is a seat that does not exist no ndũrakora thutha wa gũthurwo ri nĩokire agĩkĩrehera njĩra ya ngungo o wenyewe ri nĩo bau marauga ũhoro wa kwambĩrĩria nyamũ ĩgwĩtwo official leader of opposition no maroka nao arĩa me thirikari-inĩ nona na moka na mĩario ta ĩyo ri
maenda ikorwo enacted through an act of parliament matirenda yekirwo thiini wa katiba na yekirwo thiini wa an act of parliament ri igukorwo iyenda ni ta the executive ni ire controlaga the opposition ko ginya opposition ni gutunywo hinya kugerera uhundu ucio ugituika ni wahetukio na wahetukirio kuria bunge-ini ri no wagithio hinya muno ni aria me thirikari-ini to ni o marabandi wa fieriku no angiko thiini wa katiba toria tuga thiini wa BBI ri ni kumaanisha ni kuhota kuruta wira wayo uria yagirire koguo ohoro wa NADCO reports iyo tigana nayo tondu hatiri kindu ta kiu na ni ukanjita muthenya umwe haha tumiariririe na gutiri undu tocio tukuona ukihinga haya mundu wetu Esther hando tugutirie hega muno atumia ni nyumugiraga basari na iyo ni omeri ho na makiri hindire mathukuru mambia guicokeria kana makinya teru mathukuru ni maragicokeria bururi-ini uheania wa besha gitaro-ini kia Mount Kenya ni kwari na proposal ya kuga atiriri turi ingi magoti ni maingi maria turutaga no kire twamukagira ni kinini oro cio no wahurirwo no deputy president ni akirite akona atiriri njira imwe ya gutigirira andu akoni mateithika uhoro ucio korwo wi katiba-ini ni uhoro tangithario ni uhoro tangiherio ni gukiuga atiri uhoro ucio no kio kinyanire uria kwagirire ugayania wa besha kuringana na uingi wa andu no ti uria gicigo kigana undu ucio ungiwoya atia na makiria riria na governor wa Matangi athiite na mbere na kuga ati Kiambu ni nene muno ni ongererwo constituencies Ewe itanaba kwari uhoro wa kire wa basari na uhoro wa ugai wa kire hari kaundu wa hutie mwina my friend yes uhoro wa NADCO na BBI correct na no nyende ona ni gukie muho yes please juge atiriri BBI yari kindu kiari kiega muno na nyamu yo ri bururi uyu ri kindu ni kiega it is as good as no arehe akoroti ni ri ni kiuru na thina ucio niguo twarire kirima na BBI yes na ndirenda kwira mwiroreri mundu ri uratwirorera Uhuru Muigai wa Kenyatta ni onete kabere wathirwo Senate gugithie gukihitukio kiria share kiria counties sharing revenue correct akirora akiona uria makigeria kumibanga uria ati andu akitaru kia kirima tondu niku kwina andu aingi ni gukuongererwo musonde ucio wathie bunge wagoithirio nginya ni andu ta Sakaja wari senator wa Nairobi county yake yongagirirwo mbeca ni tondu andu acio manaigua kuri mbeca cirongererwo kana irathi guteithia Mount Kenya they macokaga na thutha makanyitana magoithie na riria Uhuru wa Kenyatta onire ndeto yo nirio kwambiririo horo wa BBI na BBI niyo yahithite maundu macio mothe no andu aya mari thirikari ni thaici tondu niyo mari opposition mari thirikari niyo mathiururukire kirima makiugaga BBI ni njuru ni agwethera andu iti na riria kiria mauga ni agwethera andu iti ri noguo marekire na NADCO na uhoro wa riu haria haguka njugi uhoro wa NADCO na the connection iria iriho na uhoro uyu wa Limuru 3 NADCO riria gwathio mirurungano ri umenye kirima no kinyaganite kuringana na uria kiahurire kura kwina njatukano andu ni maruma kwina maruru andu mari na ironda ngoro koguo riria kwerirwo andu matware maoni ma NADCO bombas andu aria angi othe matigire siasa magitwara maoni mao andu akirima mari busy riu andu aria mari thirikari ni thaici guthiururuka makanagia andu uria maramacindire handu ha mere andu aitu riu ri reke tutige siasa tuthie na kuria to tutiwe kiria kiratwarwo kuria kiria gikaru hau neho andu aitu matereire kanya na haria mokireire ndagika ya muico report nyemu yo githie kuhingwo a few kuma Mount Kenya ni mathire kuona magitwara maundu ma Mount Kenya however kwari na ihinda riari riganu ria consultation na kuga maundu maria mari mega regime iyo ingiri reke to make sure ni matuka interest nyemu-ini ino ya NADCO tondu nyemu yo ri thaici ri bunge iri muko wa executive iri muko wa president magoti ona muri thaici ri guti mundu ri na imani namo koguo bururi uyu hari ukinyete ri it's a one man show na nyemu yo yendo ihituke no ikuhituka korwo ni ari na maundu maitu mega ta macio turaririria haha ri tutingire na bata wa Limuru 3 haya kegwire mundu gwito Esther in one of the tweets ya mundu gwito Moses Kuria neno giria atiriri nyemu yo no yagikuhituka niki Mount Kenya ni rutite a sitting deputy president
Mount Kenya nä rutete CSs aiganona munene wa watho aumite gitaro kia Mount Kenya na ituro ingi itiganete iria inyitirirwo ni thirikari ino ya mundu gwitwo President William Ruto koguo ni riri ni kugeria kuga atiriri agiko ni ndimuhete ituro icio ciothe ri niki giki kingi murakenda kio ni kiuria kimwe. Number 2 oya atongoria ri is there probability manyitane muge ati ona ne tutige na ituro iria tuhetwo ituro no ciuke na ithie ni turonire cira ukinyete handu nginya ndeka ya mwisho mundu gwitwo Mithika Linturi akenda kuhagurwo na anyita ituro no ciuke cikinya handu giturwo kiherio giturwo gitituraga twari na President Uhuru Kenyatta ni arikirie wira na agithie we now have we had former president mundu ikaineta Moi wa Kibaki ni arikirie wira na agithie. Constitution ya mwaka wa 2010 nginya umuthi no yehuthikaga ni kuga ati constitution guti handu igathamio kana iki ati can we have leaders aria meguikara the matige kurora nda ciao na kiria marona tha ici marore rucio rwa mundu wa Mount Kenya. Uhoro wa kiria wa Moses Kuria gwara tweetire ri andu acio ni frustrations mara air in public. They are frustrated. Our people on aria mari naiti ni kuga arauga kauga atiriri maundu maya muraria ri no mahotekeke twina these numbers but translation is andu aya gutiri undu marahota gwika andu itu ni ahe ite no ni ite ceremonial itire na wira matire na hinya wa kurugamira giti kiu no mundu tonde akeheirwo ngari na heo wira ri na akifutwo no ngio gwikirwo ri arega ri so no guikara hau no andu aitu matire na si tondu andu itu na korwo ona kuri oguo matire kionuhu ni marutagira andu wira no matira heo ihinda na mweke na platform ya kuruta wira mundu giturwa kiria hetwo. Namba 2 kuri o andu ku andu agwitu marahuthirwo tondu tutiendagwo tukanyitana urumwe witu ni urumwe witu wa kirima no momore maundu maingi kirima riria kianyitanire agikuyu riria manyitanire maigatire muthungu matari mushinga matari matharaita mabara no moyo banga tondu maturaga mutitu na njuguma na makihota kurehe wayathi bururi uyu na hindi yothe kirima kiananyitara kwanagia a shift bururi uyu koguo atongoria itu no mahuthagirwo mundu ayo mbeca nini agekira muhuko akariganirwo ni andu aria angi na gutigikiaga andu acio banakorwo kuko aria kamotho na mahuthagirwo ni Moi ona thaici kuri andu marahuthika na ni so unfortunate tondu urakora kabira iria ingi uraigwa giti ni gia community ti giaku ni gia community tata no tucemanagia nao ni uigwa makirana kiu ni kiandu ang'ania na ke mundu atwarwo haria agateithia andu ao mutirake ndire na CS Machogu age distribute marua ma arimu na kuria kwa Kisii no ithui andu aitu ni tu kuri andu aitu meyendete makeyenda makariganirwo ni ruriri na hau niho ukunjuragia kiuria kia basari tondu riri mubunge wa Ruiru na uri na andu ngiri magana manana ri araheo CDF ya milioni 100 ta mubunge wana gukuma sabeti wina andu 15,000 kihoto kiri hau hatiri kihoto riu tukiri uhoro nginya ona wa IBC tondu tukwari na thaici ni kurathere uhoro wa mihaka ni nyumite kundu gwitagwo Kieni Nyeri argument iria mekagwo by the way Nyeri constituency ri Nyeri county Kieni constituency is 52% of land mass yakwira atia ni nene kuri kaunti ingi ithano iri mweri iki in terms nginya cia huria kura ni nene no argument ya yukaga ya hindi ria yothe kwanerwo Kieni ni mwe iria ciagithie kugayanio ri gutuikaga atiriri ni ra protect uthaya na tetu tondu uthaya na tetu itikinyetie ahuria kura aria IBC magirire ku warrant gukorwo muri constituency ngeyuria atiriri ni de muikari wa Kieni ri ngori atiriri CDF ya uthaya ri irioka guteithia mwana wa Kieni mbeca iria ciarokitagirwo kiria cia barabara uthaya ri iria cioka gwaka bara ya Kieni macio nimo maundu maria atongoria itu matathathukagwo nimo na nimo matataragiria andu kuria ground ukona kuri unfairness even from within ona they ni kuri ona